agaku na kuma tuoka tutiageire muhaha wa kwenda gutengerania na gweko ria ni uranyita na nikio turonire riu o tuthie tuhingitie maundu maya nigetha na inyue muhote kururuma tukiega oguo ni njue twe na Mrs Gaitho dio kuri ari. Where is Mrs Gaitho? Very good. Ukaha ndeke mwe Mrs Gaitho ni tutwaranite nake rugendo ruru ni njue mwe Mrs Gaitho ni mutimia nake ni wa ndigwa ni atigirwo ni Archbishop akiwa kanyumba gake ni gathira kuria ihenya agigitiga uyu no kai ngwiraga ngane wageire guikara kotara kai matara kuona tamagaithia hanini magaithia hanini kuja tengeneza hiki tu azungumze tamagaithia oya Your Excellency, our second lady na governor ituna atongoria othe atumia ndigwa muriega njitagwo Batho wa Mwangu wa Gaitho na Kristo wa Ngai ni mwathi ni ngucokia ngatho kwi Ngai ni undu wa muthenya uyu na governor ni kwenda gucokeria ngatho muno tondu oguo wa gweta ni ndari thiini wa harambee na tuimite na ageni Nairobi na twakora the late atuyukirie wega muno na igua agenda ati ni agucokaniria atumia ni kwenda gucokia ngatho tondu atumia ndigwa tutikoragwo na andu ingi mevata na ithui na riu maitu witu haha atari wa ndigwa we ma akenda gutukuhiriria muhurire iruhi andu aya angi othe matuikaikagia gutuikaikia nowe atari wa ndigwa ma agatukuhiriria ni tukwenda gucokeria ngatho muno Your Excellency. And we really want to tell you, we are right behind you, we are praying for you, and we know a lot of things are about to happen. Na riu undu uria ungienda kugweta ni ati nake muthuri wake twana tuitu turia twatigirwo ni athuri acio makuire makihikania marorire njohi-ini tutiraciaragwo riu nginya thaa ici ni twanjitie gwikwo atia Ngai aro murathima ta family tondu ni tui deputy governor wira araruta wa kunina njohi plus yourself as the mother to boys. Na juge Sunday ni twari na atumia adigwa celebrating the International Widows Day na governor witu ni ndatumirwo ni atumia acio na ngeithi tondu year 2019 niwe watu hostete guku tugi celebrate the Widows Day kindu kiria ingenda kugweta kinini muno madam our first second lady njiraga atumia thiini wa Kenya ngima we are not less than 5 million widows na dimeraga if only we can save 1 shilling every day o muthenya tu ciringire urahitukana na una ndungimiariria tuge atumia milioni 5 ni tura save ciringi yo tuyiko tugisave mbeca cigana ina day milioni 5 tungiiga mbeca icio our organization etagwo muungano wa Jane na thiini wa region ino twina more than 50 registered groups kwoguo ni ngwenda kumuthaitha as we are behind our mama here mureke tuingire thiini wa muungano wa Jane nigetha mamu witu agiturutira wira twi kindu kimwe kinene in that when we talk mugambo ucio kaigua wi munene muno Ngai aro murathima atumia mamu witu Ngai aro turathima ni twandikite marua gwaku tugicaria partnership with you as muungano wa Jane na ni njui uguo ni ukuhana but for now tuge tuthi na mbere na kuhoera thirikari itu tuthi na mbere na gwika maundu maria magiri na hau hagwetwo mami uthie wire baba ithue akuhutahutio atumia ndigwa turaiga no for no tondu ariri ni kukonge tungiurira ikoti kwe muthuri ucio ni kukonge tu no ngiura tuigua Ngai ndake murathime governor may the Lord bless you. God bless you so much for the honor. Thank you very much. Ni wega muno wa Gaitho ni ndimuragia atiri wa Gaitho wina miaka 20k kana nyu mutirona uguo ajira tucanuraga njuiri ate twacanura njuiri twa kumenyo turi andigo kama natingika na njuiri nju mutigaikarage ni nguje. Thank you so much and God bless you. Ni wega muno hurirai wa Gaitho ruhi wega. Very good. Asante sana. Ni wega kukumenyithia second lady ati thiini wa county ino estimate citu iria twirigite gutara turari na atimia adigwa 65,000 65,288 atimia adigwa koguo tugiuka gucemania muthenya wo muthi tugiuka kwaria maundu mao tugiuka gwiciria uria twageire kuruguria maundu maria mamakonie tutihetetie na muthenya wo muthi ndikwenda guthoma speech tondu ti muthenya wakwa ni muthenya wa Her Excellency
nie gwenda kwariria timia ndigwa ndimere kereragira ki nginya gakaya gugeka atia gukaigana na nginya ngithie thiini wa ibuku ria Ngai nitwiragwo ati ndukana nyururie ciambiriria nini nituraiguana njokerie acio makoretwo mari na kioneki giki na magiginyanaga nakio o muthenya nginya tugakinya muthenya uyu wa muthi tukoiga leu muri kuo mutuike registered mwiyandikithie mugie sako yanyu mumitwarithie wega muonanie na muonia athuri uria wira wageire kurutwo tondu babaite cia kahua cia ninirwo ni athuri kana atimia ithe ti athuri no mana koro mari machiamani na makire no tondu inyue ni tumurorete tukona uria mutwarithagia tumwethia twanyu ikundi cianyu na ni wita riu ndiraria nie ndi maitu ni mutimia wa ndigwa atigirwo na miaka 72 riu ari na 84 koguo ni aginyanite miaka 12 ari o mutimia wa ndigwa tuge uhoro ucio wanyu wa kwirutira niguo riu turenda turumirire tuthie tutwaranite ikundi icio ithie ikurite toguo mweru ngirora nyumba iri haha itagwo Nyeri Teacher Sacco ona yo twambiririe na kuruta ciringi 20 umuthi ina mabilioni ma mbeca mareretwo ni uhoro wa rutaneri kamuingi koyaga ki ndiri na koguo ni ngwenda kuuga o riu tukiambiriria uteti ona munini ndukanatwarwo sako-ini ni twanoiga maita maingi sako-ini nagwo ni uteti ni kuthie kugucania gugururanio agaokarehe andu ariku iyo tio agenda iria turi nayo muthenya wa muthi agenda itu ni kamwethia gaitu kiria kiriho mucamanio wa bata ni uthiagwo ni nguku mucamanio wa bata ni uthiagwo ni nguku twathie haria kiria twaiga ni indo citu imenyererwo na ithie na mbere na ndimwire atimia ndigwa uria mogwitwarithia niguo gutuma akone second lady agie na wendi wa gwitanagio na inyui na athie na kou tondu ni mumuiguaga Germany mukamuigua ni athire America angethie kou aririkanaga ari na gikundi giake kiratwarithio wega one kanyamu kari kou ndangimurehera angikorwo aigua kou mwamba gwitana mirura mugitanaga ngano wao anga waciathire nitwaiguana sako yanyu igithondekwo ndigetikirio tonyo ateti tondu ateti mahana ciembu nituraiguana ateti mahana ki umuthe marauga ni agiri rojio ni atu ne no ndo riu ithe ndurakiona bururi uria contributor sako mundu wothe akoragwo na hinya umwe kura imwe o support wabici yakwa ya cooperatives ni ndimirite etwarane na inyue nginya sako eno erugame sako eno riri erarugama kiuria kiria kinene andu mayuragia ni atiriri milioni 3 ikoragwo family bank ri igathia atia nigetha ciuke tiga riria tugwitikira ithue twambe tuhande sako eno erugame wega nigetha riu twambiririe mechanism ya go transfer mbeca iria ciuke kuri sako eyo kana ni icingire account iyo nigetha riu ikorwo igitherema no ndiramuria atiriri atimia ndigwa mburi iri ahithio kwa mundu tari mburi mwaki ni uhoyagwo kuria gutari mwaki koguo ni kuga atia koguo ni kuga atia ndindikwo ni riki na ndiritwaga cagua ri irima angĩigua atĩ mbeca icio irarutirwo andũ maragũra ihuruto arĩa angĩ maragũra pamu na maragũra iratũ iria cia mĩhangararo onake arĩ irima no kũgarũrũka angĩka atĩa na angĩkorwo mĩaka 7 rĩu thiĩte ndũire ndorete mbeca icio mwonaga ta itarĩ nda nĩ ndĩkanua ndingĩarĩire no nĩ gĩtĩo kĩu kĩake na kũmenya kĩo wĩtagwo David Warũĩ Kĩnanire wĩra ũcio ndĩmũhete ũrĩ wake
ati atindikane na inyuĩ na sako ĩno nginya ĩha nĩ mwaigua ambĩrĩirie sako yetagwo afya sako rĩu ĩrũngie Nairobi ũngĩthio na andũ maugaga we ũraigĩrwo nĩ ngari ha ni weke hapo afya sako nyũmba ĩyo ya ngirini nĩ ũyũ wakĩte githĩ rĩu mũtikĩrĩ moko-inĩ mega ani akĩrĩ na mũtimia ndagũgĩũka gwetha mũtimia kũu kana ũgwetha githĩ ti wega hau nĩ twaiguana nĩ aigana mangĩtwarana na ndigacĩra-inĩ kau ndauga atĩ ithuĩ twambe tũtigĩre nĩ twehanda tũtongoretio nĩ andũ akwa manyitanĩte na inyuĩ nĩgetha tũikare wega rĩu muona mwehanda wega treasurer na machairman na kĩrĩa kĩngĩ tũmenye ũrĩa indo igũka cingĩre kũu itukane na cianyu mbũri cingĩhe maũndũ manyu magĩre nĩ wega kana ti wega nĩ wega kana ti wega as many as of that opinion say aye the eyes have it kana tiguo hau nĩ hega ũndũ ũngĩ ngwenda kuga na ndikwenda kũmũnogia mũndũ etwo nĩ wa ndigwa gũtiramakania maũndũ marĩa gũthiĩra nĩ aikare ta wa gaitho ati ũkĩhĩtũka no ũhwĩrwo ndĩraiguana no tũtingĩtĩkĩra atĩ rĩu mwĩikarage atĩ rĩu gĩkuo kĩrĩa gĩkũrũ sandĩa ngakĩ apana apana inyuĩ nĩ mũgwenda tũikare ũguo ona second lady atangĩgĩtĩkĩra ati ũgũtũra harĩa ona mbwe cioka nĩ ichanũrwo kaũndũ igaikara ũguo nĩ tũraiguana ndũgetĩkĩre atĩ tondũ rĩu nĩ makiuga maũndũ mau maroiga nĩ watuĩkire wa ndigwa nawe rĩu nĩ wetiga nĩguo kwagĩa kahuruto kega ĩkĩra na sandi ũgĩthiĩ kanitha ũgagĩthiĩ kanitha wĩhumbĩte wega nĩgwetha nĩ tũraiguana ũgathiĩ kanitha wĩhumbĩte we no ũgathiĩ ũgaikara wega ina very odd handũ conspicuous ũroneka na kũngĩgĩtuĩka nĩ gũkũinwo no nĩ wega ndĩmwĩre kũngĩtuĩka bishop akĩũria no ũgũtongoria rwĩmbo ũkaumĩra makauga ũyũ narakuĩrĩirwo mũthenya ũngĩ rĩ ũkaumĩra ũkauga tukute nĩ tũraiguana nĩ aya ũrĩthũrwo nawe wĩthũre hapana ka sawasawa reke maugage atĩrĩrĩ arathakarire mũthuri we akua don't give an atirĩ apology nĩ tũraiguana nĩ tondũ rĩrĩ niĩ ona ndathikĩrĩria ũrĩa twĩragwo harĩa kanitha-inĩ mbete ĩno yakwa ngĩkĩrwo nderirwo atĩrĩrĩ until death do us kaĩ tũragĩkuire nake mwĩre athiĩ kũrĩa arathire tondũ nĩwe ũrekire atĩa tũrĩ hamwe andũ aitũ na weka ũguo mĩaka ya kĩrĩkanĩro nĩ ũkuona ĩyo ĩrĩtwo 70 nĩ ũgũkinyia tondũ nĩ wambĩte ũkeĩtĩkĩra gũtiramakania kana nĩ maragũtunya mĩgũnda gũtiramakania ũrĩa maragwĩka no angĩkorwo nĩ ũkwĩiga wega onawe nĩ ũgũkenio nĩ mũtũrĩre ũyũ tũrĩ hamwe au tũrĩ hamwe nĩ tũgwĩtĩkĩra ũguo bas rĩu ngĩhinga njuge ũũ bũrũri ũyũ nĩ njugĩte kaingĩ ndingiuga ũndũ tondũ ndiaragia nĩ thikĩrĩrio njokere rĩngĩ bũrũri ũyũ nĩ njugĩte kaingĩ ndiaragia mũno maũndũ maya ma redio niĩ ona ndiendaga gũthiĩ interview no rĩrĩa ndoiga ũndũ ndahoya thikagĩrĩrio nĩ ndaugire thikũ itarĩ nyingĩ atĩ ũhoro ũyũ wa finance bill nĩ ũgatũrehera thĩna na ngiuga finance bill ĩno nĩ yagĩrĩire kwamba kũrũndwo ĩcokio reverse ĩrorwo rĩngĩ ngĩarĩrĩrwo mathaa merĩ mbunge ngĩrumwo ngĩrwo nginya ndĩ mũndũ ũtaramenya kũrĩa ndĩrathiĩ rĩu nĩ ũtoĩ kũrĩa arathiĩ nĩ kana nĩyo nĩ kana tiyo niĩ ngwenda kuuga ũũ na njuge wega ngĩiguagwo tafadhalini ithuĩ tũkoragwo gũkũ ground tũikaraga na andũ aya matathiaga Nairobi na o mũthenya nĩ matwĩraga ũrĩa maraigua na kwoguo twagweta nĩ tũtige kuoneka ta tũrĩ na mbara na mũndũ tũrenda kuuga ũrĩa ground ĩroi yoiga ndĩrenda finance bill tafadhalini tũthikĩrĩriei nĩ tondũ rĩrĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũrakĩenda kũngũrĩra kĩhuruto rĩ na ndirenda rĩ ũraningĩrĩria gĩake nĩ tũraiguana kwoguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda kuuga ũndũ wa kerĩ
Rigathi wa Gachagua uria twathurire na wendo munene ithuĩ tukiuga tukimuthura na wendo na agitwira mundu uria twagire guthura ni William Samoei Ruto aheo gitio giake na wabici yake na hau tutirauma na ithuĩ turi andu aguku ithuĩ tugathie kuria Rigathi wa Gachagua gatwira na tutiroiga turi chuba turoiga muthenya barigi na koguo ni tukwenda guthaithana tuge maundu maria turonire thikũ igĩrĩ thigũ hĩtũku ti maundu tungienda macokerwo bururi uyu tuhoe president witu Dr. William Samoei Ruto ethe Rigathi wa Gachagua maikare thi na andu aria angi othe macire maikare thi mathikiririe ni tondu bara yarwagwo ni arume mahotwo atimia makajoin riu nikirite hau iroerirwo ni ciana tondu ni ironire ta ithuĩ turemetwo niki na ciana icio ti kuguruka igurukite tiki ni ciana njega ni kwiaria irearia na tondu ni ciana citu ri riu tukire thirikari itu ituthikiririe ithikiririe uria maundu mau na tugucokeria president ngatho ni tondu wa ku withdraw finance bill ni amikarire thi ni amirore kahora na ndakamirore na mathire na marakara bururi uyu ti wake ari wiki ni bururi wa itu ithuĩ turiki tore ithuothe na ngikorwo ni andu mararega ri reke amathikiririe reke mathikiririo na mathie na mbere o uria kwagiriire tukiugite oguo ri ni andu aigana makenete ni undu tondu muthe twina Pastor Dorcas guku ni andu aigana mamuhoyagira na nyumba yake ni muwe ni wira wake ti muhuthu wira wake okire muhuthu riu tondu ni onekete guka ndirenda tunyitanire na inyue tuge ngemi cia kumwamukira agiuka gutwariria aria maugithagia ngemi matigicioi matikiugithie narua matongoretio ni murugame nigetha tumu receive agiuka gutwariria Bwana asifiwe.